Kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kwa mũcemanio wa oro mwaka wa gĩkundi kĩa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ũratabanagĩrio, na kũrĩa Akenya marathomithagio bata wa kwĩigira mũthithũ rĩrĩa marĩ andĩke wĩra, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kũmenyerera mĩaka yao ya ũkũrũ-inĩ. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ ũmwe wa andũ arĩa marahinyĩrĩirie bata wa andũ kwĩigira mũthithũ, kũrĩa aroririe Akenya gwĩtĩkĩra kũingĩrana na thikimu iria iteithagĩrĩria andũ kũiga mbeca cia kũhũthĩra ũkũrũ-inĩ kana pension. Gũkũ akiuga Akenya aingĩ andĩke wĩra macokaga gũthiĩ gũthĩnĩka makũra nĩ gũkorwo matiaigĩire ona kĩ. Ingawaje kuna matatizo haya yote, ni vizuri tukumbuke ujana ni moshi, haudumu. Ujana ni moshi. Leo unaweza ruka ukafanya mengi, lakini itafika siku moja utakuwa ukiomba watu, jameni mnitoe kwa nyumba. Wakati huo ndio utakumbuka kumbe ningeweka pesa. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ gĩa CPF Hose Akiri nĩaragathĩrĩria ikinya rĩa anyiti mbaru nĩ ikinya rĩao rĩa gũthomithia Akenya bata wa kũiga mũthithũ, gũkũ akĩũria aikari gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra motaro macio na kwĩguna namo. Kazi si kazi ile umeandikwa na serikali ama umeandikwa na employer wengine. Hata ukiwa unafanya biashara, hiyo ni kazi. Na ni mzuri kama ungeweza kuwekeza pesa ya pensheni. Na pesa ya pensheni si ile kama ile una save kwa cooperative ama sako yako. Ya pensheni itakusaidia na kukumudu wakati ume retire. Retire ni ile miaka ya 60 na kwenda mbele. Oho Hose nĩ ũrĩtie thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra watho thikimu cia kũiga mbeca cia marĩhi ma thibitarĩ nĩguo andũ makaiga na mũthithũ wa marĩhi ma thibitarĩ. Ya pili ni kwamba usichukue hiyo pesa ukaitoe kabla haijafika hizo miaka. Watu wengi wanapenda kuitoa, na mimi nataka kuhimiza na kuwauliza viongozi wetu, hasa governors, our MCAs na state officers wengine, kwamba ikifika mwisho wa mula yao wasikuje kuchukua pesa. Tumepatiwa report kwamba wanapenda kuchukua hiyo pesa baada ya mwaka 5, na mara mingi tukichunguza wanaenda kuitumia kufanya campaign, na hiyo campaign wengi watapoteza na watakuwa sasa fukara. Thikimu ici cirĩhotithagia andũ kũiga mbeca mĩaka-inĩ ĩrĩa mararuta wĩra, na mũndũ ndangĩrĩha nacio thibitarĩ nginya rĩrĩa agakũra na kũritaya nĩguo akanjia gũcihũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.